Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Muoroto wa kĩgomano kĩa maabitha nene thirikari-inĩ nĩ kũmacokanĩrĩria marute wĩra me hamwe. Andũ matinaumĩra kwa wĩingĩ kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnini mĩena ngũrani ya bũrũri. Kĩgĩna kĩa Hustler gĩtikagathĩkwo watho-inĩ wa bajeti ya nyongerera mweri-inĩ ũkĩte. Pope Francis gũtongoria igongona rĩa mathiko ma Pope wa tene Benedict wa 16. Ngatho cia mwanya ngakinyita ũgeni methenĩte ya mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na ngakwendithĩria mwaka mwerũ mwega ũmũthere mũthenya wa Aramithi nĩ mũthenya wa Timo Thursday. Mũthenya nĩ mũtabũrũko witũ wa mbere mwaka-inĩ ũyũ twĩna Jabi wa Jaus tũgoka kũnyita ũgeni mũno mĩtambo-inĩ ya Inoro TV na nĩgetha tũgĩtwarana nawe mwaka ũyũ tũkũmenyithagia marĩa mothe mariumagĩra bũrũri-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui njĩtagwo Ken Wakra. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Jaus tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ muoroto wa kĩgomano kĩa ndundu ya maminista na maabitha anene thirikari-inĩ rungu rwa wabici ya president nĩ gũcokanĩrĩria atongoria aya marute wĩra me hamwe na moe mwerekera ũmwe harĩ kũhingia ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabanio mũkawa-inĩ wa Fairmount Mount Kenya Club na nyuki gĩtongorio nĩ President William Ruto. Martin Munene ena ũhoro ũcio makĩria. Kiugano kirehete hamwe atongoria a ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza arĩ a minista andĩki a karuna atari a thirikari taũni-inĩ ya Nanyuki. President William Ruto na mũnini wa Rigathi Gachagua magĩtongoria kiugano gĩkĩ. Minista munene Musalia Mudavadi agĩtarĩria atĩ bata wa kiugano gĩkĩ nĩ kũgĩa na mũbango mwega wa ũruti wĩra wa thirikari nĩguo kũgarũra ciĩranĩro ituĩke ciĩko. Tunataka tuweke mambo ya siasa nyuma yetu. Mambo ya kuongea kila wakati sasa wananchi nadhani wanataka waone tunatekeleza wajibu wetu vilivyo vile tuliwaahidi. Nitugũcenjia bũrũri na tunine thĩna ũrĩa wĩkuo wa biashara wa mbeca kwaga wa gũtuĩka gũtirĩ na irio nĩ igĩire goro. Maũndũ mau mothe no mekĩkire tũngĩhota kũruta wĩra ta team na tũkorwo nĩ tũranyita president witũ aroretie bũrũri kũ na arenda tũthiĩ atĩa. Arĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka maminista maugĩte he bata moe mwerekera ũmwe harĩ kũhingĩria a Kenya ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini kuona mũingĩ ũrorete thirikari igũrũ kumarahũrĩra mĩtũrĩre. Nake waziri akĩruta wĩra ena responsibility ya waziri mwenzake tondũ thirikari ĩrutaga wĩra ta team. Ona kaingĩ ona rĩu nĩ tũmenyete ona ũkĩrora marũa maingĩ makoragwo mandĩkĩtwo na magakorwo marĩ joint letter ĩgĩthiĩ kũrĩ principal secretary othe ĩgĩthiĩ kwĩ mawaziri othe. Koguo nĩ ihinda rĩega ritũ rĩa kũnyitana kũmenya ũrĩa tũkũruta wĩra hamwe kũmenya nĩkĩ kĩngĩtũma tũremwo nĩ kũdeliver. So what we are doing here is to ask people for us to be able to minimize the funding deficit in this country. Each one of us must play a serious critical role. You cannot be able to really say to operate autonomously as a ministry. So you need to know at what instant do you engage the Attorney General, at what instance do you engage your colleagues. No makauga matingĩhota kũruta wĩra me hamwe matekũmenyana wega na oho gũtarĩrio wega ta maabitha arĩa matwarithagia thirikari ũrĩa magĩrĩire kũruta wĩra wao matekuna watho kuona ona atari a thirikari honge-inĩ itiganĩte marĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Kuna sheria, kuna guidelines, kuna rules ambazo ni lazima zifuatwe. Hatutaki tuanze vita za kusema huyu alifanya hivi, labda ufisadi umetokezea ama nini umetokezea kwa sababu hakufuata masharti ambayo natakana yafuatwe. Ona we munene ogwo no nginya wenyihie he watho no rute wĩra thĩinĩ wa watho na ũtongorio nĩ watho no kĩmenya arĩa ũratuta wĩra nao ona o me mawabici mau no tarĩ nao na mũtekũnyitanĩra nao wega ndũngĩhota kũhingia tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra we wike. Gũkĩrĩ ũguo mũrĩtie a Kenya kũgĩa na wetereri kuona ona ciĩranĩro imwe nĩ ikũbatara mawatho nĩguo ikinyanĩre no makauga nĩ mehotorete
kurutira Kenya wira uria uri mbere ya President William Ruto ne gutigirira ati atongoria aya ahonge itiganite thirikari-ini yake ni maruta wira hamwe niguo gutigirira ati ciraniro iria aheanire campaign-ini ni ciatuika ciko handu-ini ha Inoro TV de mukawa-ini wa Fairmount Kenya jetagwo Martin Munene. Mĩhang'o ya ũtari wa kura gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka aikia a kura aingĩ matineyumĩria ta ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria mũtaratara wa gũcuka mĩtĩ wambĩrĩirie o wega thinacara cia rũcinĩ na kũrĩkĩrĩra thaa 11 cia hwaĩ-inĩ hatarĩ mĩhĩnga. Mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ ceceni ciothe cia gũikĩria kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara iria nĩ 197 ciuma hingũre na aikia kura makambĩrĩria mĩhang'o yao ya gũcuka mĩtĩ ona gũtuĩka megwĩkinyagio ũmwe kwa ũmwe. Mũingĩ wa Kandara ũkĩgĩa na mweke wa gũthura ũrĩa mekwenda atuĩke mũmbunge wao thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ Alice Wahome kwamũrwo ta minister wa maĩ. I have voted. I have taken less than 2 minutes to complete the exercise. People need to take their voting responsibility very seriously. Utongoria mwega wĩ bata mũno bũrũri-inĩ. Na nĩguo tũrenda gwĩka atĩa kũnyitirĩra. Na ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa UDA. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrathana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka tiga gwĩka atĩa kũrora mũtongoria ũrĩa mwega arũgame na kĩama kĩu tũmũthure athiĩ na mbere na wĩra. Tiguo hau nĩho tũrĩ. Okay. Namba nini ya aikia kura nĩyo ĩyumĩririe kuona aingĩ marokire mawĩra-inĩ na mĩhang'o-inĩ ĩngĩ na watongoria mauma na ihinda iritũ kũmoria meyumĩrie. No nĩtũramũhoya mũtikareke thaa 11 ikinye ũtekinyĩtie kituo ugoka ũgaikia kura nĩgetha ũteithoranie njamba ici ciragĩcindanĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ Kandara nĩ constituency ĩgũkorwo ĩkũrathimwo na mũtongoria mwerũ. Kwoguo tafadhali nĩtwamũria maitũ itũ baba, my brothers and sisters in Kandara, mũke kituo mũthurane nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria bũrũri na tũhote gwaka thirikari na hinya na thirikari ĩkũrutĩra andũ othe wĩra na nĩtuonete mileage ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka ta thirikari. Kwĩra andũ no atĩ mambe maumĩre moke mathurane na rĩu nĩtwambia kuona andũ magĩũka ũguo ingĩenda kũmera moke rĩu raini ĩtarĩ ĩraneneha nĩgetha mũndũ agagĩũka agagĩthurana na ndũgetĩkĩre gũthurĩrwo mũtongoria wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũrenda gũtungata mĩaka ĩno ĩngĩ 5 tondũ no 5 tũtithiĩte hanene na nĩ wega tondũ haki ya mũndũ ya gũthurana nĩ agĩrĩire kuoywo na ũritũ ũguo no kũmera maumĩre. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtinaga andũ magiririo gũthurana thutha wa irore ciao kwaga gũkũranwo nĩ macini cia ũikia wa kura. Rĩu ni ona ndinahota gũthurana nĩ ũndũ wa moko makwa nĩ mathũku nĩ ũndũ wa macani gũtua na gũgĩkama tondũ gũkũ nĩ kũndũ kwa kwĩrĩ kwa ndoro. Rĩu niĩ nderwo njoke mũciĩ thiĩ ndĩthambe njoke njuke mathaa macio mangĩ. Moko makwa mena ngaracũ nĩ makaragacũku nĩ ũndũ wa macani kũroka macani nĩ tene na mba rĩu yona ya mahũra moko macio matingĩthera. Ũguo na ndũrĩ na mwĩhoko nĩ ũgũthurana. Ona ndirĩ na mwĩhoko tondũ wona ndĩrathiĩ no makoma na ndamakuha no mũmire thakame no matingĩthera. Gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩria 8 arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani na angĩ kĩũmbe. Nĩgĩkenete generally nĩ ũndũ wa support iria andũ mahete. Ndikamwana kao na nĩ manyitĩrĩire wega na koguo ndĩraigua ngenete na gakĩmacokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ ngakorwo na mwĩhoko na IBC tondũ gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩna waragania. Turore na tweterere. Ongorwo hotani nĩ waka mwana gaka. Ona omeyumĩrĩrie o ũrĩa Chebukati eyumĩrĩirie. Na akĩanĩrĩra Ruto nĩwe wahotana gĩthurano. Ona rita rĩrĩ mwanake wahotana nĩ anĩrĩrwo nĩwe wahotana. Tũrĩ twĩ Ng'araria polling station ĩno nĩyo polling station yakwa nĩho hũragĩra kura na nĩ ndaikia kura yakwa. IBC nĩ mathiĩte wega matirĩ na mathĩna menamo ndinona mathĩna ona manini waingĩra kũhũra kura ũrathiĩ wamũkĩrĩtwo no konio ũrĩa ũgwĩka na ũkahũra kura no kaima. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya andũ aitũ a Ng'araria ũndũ ũrĩa ingĩhoya andũ aitũ a Kandara nĩ matuĩke a kumĩra hau tũkinyĩte tũtirĩ tũraimĩra na njĩra nene tũtirĩ tũraimĩra wega biũ no ndĩmũhoe na gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno maimĩre moke mahũre kura woka kũhũra kura gũkũ tũrĩ polling station ciothe nĩ tũraigua itirĩ na raini moke mahũre kura nĩgetha ma exercise rights ciao. Mĩhang'o ĩno ĩtirihĩtwo wega na kura nĩ ciambĩrĩirie gũtarwo cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ng'araria. Kuma gũkũ Ng'araria Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Utari wa kura cia useneta githurano-ini kinini kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet cia gicigo kia ubunge kia Garissa Township na kia wadi ya Shela kaunti-ini ya Lamu ni wambiriirie. Kuringana na arugamiriri a ithurano icigo-ini icio muingi nduneyumiria ta uria kurabangirwo ona thengia wa mehariria makinyaniru ma commission ya ithurano na mihakani yoikaine ta IBC. Ceceni ciothe makiria ma 550 cia gũikiria kura iria ire kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet hinguritwo thinacara cia rucini. Maafitha a commission ya ithurano na mihaka mehariria kwamukira aikia kura. No guku aikia kura matineyumiria ta uria merĩgĩrĩirwo, makiria andu ethĩ aria neo gicunjĩ kinene kia aikia kura matanyihire 200,000 aria maandikithĩtio kaunti-ini ino. Idadi ya wapigaji kura wale wamejitokeza ni chini sana, na bado tunashangaa ni kwa nini, because tukienda kupiga kura tulikuwa tunahofia inaweza kuwa mvua inaweza tatiza, lakini vile weather iko, ichapokuwa ni baridi na upepo, mvua hakuna. Na wachali haki yao ambaye ni amana, na wakati wa kampeni huwa ni kwanza kupiga kelele, kutamani pesa, kumenyana, na mwisho inakuwa ni zita saa ya kupiga kura awapige kura. This is a challenge for by-elections. By-elections, I remember the Bungoma senatorial by-election seat, the overall turnout was 25%. Kaunti-ini ya Garissa aikia kura gicigo-ini kia ubunge kia Garissa Township mauma na kibarua gia gutuithania no ugutwika mubunge wao gatigati ka andu 6 aria mahitukirio. Na tunaomba kwamba na watu wadumishe amani. Kura itaisha, sisi ni mandugu, na kura ikiisha na maneno yote itakuwa ni mzuri. Shida kwa shauri tulipitia ukame mwingi, shida mingi. Sasa kile tunataka tuombe Mungu bila shida na tupate MB ile ina toksha. Na ona thengia wa ugitiri kugacirithio na gikiro kinene, aikia kura matineyumiria kwa wingi ota mutugo uria wonekete hindi ciothe kuri na githurano kinini. Peace is paramount. It is a cosmopolitan constituency, and the people's choice must be accepted at the end of the tallying, counting and verification. Wadi-ini ya Shela kaunti-ini ya Lamu mawira maria aingi marutaga merikanite kuhingisha mihango ya wikia kura na gutuma aingi maremwo ni kunyita itemi. Ya wananchi ama voters wetu wako makazini, they have to serve people for breakfast, wengine ni hoteliers, wengine wako kwa hizi private houses za watalii, na askari iko standby nalinda usalama. Kwa hivyo maagent pia iko sawa, haina shida yoyote. Wadi eno iri na ikia kura 3,600 na iraguciriirie ahuraniri giturwa ana. Komishoni ya ithurano na mihaka yugete gutiri riboti cia wagagu mamukirite igicungiriirie mihango ino kurugama. Giribotera Inoro TV Jeta Gothoni wajihia. Kigina kia hasla ni gikagathikwo watho-ini mweri-ini ukite na ona bodi ya gukiramata ni thukiirwo ameba aria riu marathurimwo ni honge cia mitugo. Minister wa thothaiti na biashara nini Simon Chelugui augite mweri-ini wa keri niguo kigina kia ikundi cia mahasla gikarugurio kiria ikundi ikaheo gatagati ga ciringi 100,000 na milioni 2.5. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Thutha wa thirikari gutetio ni kwaga kurumirira watho ikianjiriria kigina kia hasla riu yugite mweri-ini wa keri ni karungaria mutaratara wa watho wa kigina kiu. Akiaria keheri-ini ga kigomano kia minister na ataria thirikari hamwe na utongoria wa bururi tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Nyeri, minister wa thothaiti na biashara nini Simon Chelugui augite kigina kiu ni gikagathikwo watho-ini wa budget ya nyongerera iria igatemanio mweri-ini wa keri bunge-ini. I develop a concept, come up with an idea and make my request to the Ministry of the National Treasury, who then allocate me money. I believe Section 223 allows the minister to allocate funds and table the allocation in parliament within 2 months. Chelugui augite ona bodi ya kuramata kigina kiu nio irobo na nigakorwo irikite kiumia tuthiete. The names have been forwarded. I have now sent these names to
the various, as part of my oversight responsibility, is to carry out diligent assessment of each name. So I've sent these names to the agencies involved. Omweri-ini ukite niguo thirikari ikaruguria kigina kia ikundi na sako cia mahasla kuria o gikundi kana sako gigakorwo na uhoti wa kuheo ciringi 100,000 kinyagia ciringi 2,250,000 and will be delivered through the cooperative model. Gukinyiria riu kigina kia hasla kiria kiheanitwo kwa ihinda ria thikũ 30 andu makombete ciringi 13,000,000, ciringi 5,000,000 nicio irihitwo na ciringi 600,000 nicio andu mahonokeirio ni thirikari na ciraigwo bengi-ini cia family na KCB ikihuthira watho wa kuiga mbeca cia ukuru-ini, watho wa ruhonge rwa NSSF. So the money are safe as far as we are concerned, but we are putting in all the legal instruments to ensure the safety and the growth of the money. These funds are savings and they are divided into two. 70% of those savings will go to long-term pensions and 30% will be saved on short-term, which means you can access within 1 year. Ikiruguria mururumo wa mbere wa kigina kia hasla, thirikari yaugire igite keheri-ini ciringi 50,000,000 cia gukombithia andu kiumbe. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria twina mangi maingi. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View Sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na oki. Coconut milk ni yagiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ng'undu itu kuria The Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngai akurathime. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. To
Usonge Malindi by plane. 50 by 100, pay 100,000. Deposit 30,000. Electric fence, Maina Dhitima, Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Shabiki.com. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ baba mũtheru Pope Francis nĩ atongoririe thĩ yothe kugira ũhoro Pope wa tene Benedict wa 16 igongona-inĩ rĩa mathiko rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa St Peter's Square kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ makĩria ma etĩkia kanitha gatoreki hamwe na atongoria kĩhĩri kuma mabũrũri matiganĩte makĩria ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Mwangi wa Maina nĩwe ũratarĩria. Thutha wa mwero wake gũkorwo kĩheo itĩo cia mũthia kwa ihinda rĩa thikũ 3 nĩ etĩkia kanitha gatoreki igongona rĩa mathiko ma baba mũtheru Pope wa tene Benedict wa 16 rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa St Peter's Square Vatican bũrũri-inĩ wa Roma. Kĩrĩndĩ kĩa andũ matanyihĩire 60,000 arĩa nĩ hamwe na etĩkia gatoreki kuma ituri ciothe cia thĩ mambĩrĩirie gwĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ mathaa ma thaa 10 cia rũcinĩ, mathaa 5 mbere ya igongona rĩambĩrĩirie. Mwĩrĩ wa baba mũtheru Pope Benedict wa 16 ũkũigĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩa mwanya rĩrĩa ĩthondeketwo na mũtĩ wa mũtarakwa na rĩgũkuĩtwo nĩ andũ 11 othe mehumbĩte nguo njirũ kuonania macakaya na kĩeha kĩao kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Pope ũyũ wa tene ũrĩa ũrahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95. Igongona rĩa mitha theru rĩambĩrĩirie na mwĩrĩ wa Pope Benedict wa 16 kũigwo harĩ igongona rĩgwĩkithagĩrio na thutha ũcio kĩrĩkanĩro kĩaigĩrĩrwo igũrũ wa ithandũkũ. Igongona rĩrĩ rĩkithirio gũtarĩ gũtũgĩrio kũingĩ ta ũrĩa baba mũtheru Pope Benedict wa 16 endekithĩtie. Thutha ũcio baba mũtheru wa ihinda rĩrĩ Francis ekinya umagarĩtio nĩ magana ma makadino na athikabu anene. Othe aya mahumbire igongona rĩrĩ riri mekĩrĩte nguo cia rangi mũtune, rangi mwerũ, amwe cia papo na arĩa angĩ nguo njirũ. Igongona rĩa mitha rĩambĩrĩirie na kũrathima ithandũkũ na thutha ũcio igongona rĩrĩ rĩakithio nĩ Cardinal Giovanni Battista Re ũrĩa ũgũteithagĩrĩria Pope Francis mũtaratara ũrĩa ũgũtwarithagio na rũthiomi rwa Kĩitaliano. Thutha wa igongona rĩa mathiko baba mũtheru Pope Francis nĩ agĩrĩ na ihinda rĩa kũrathima mwĩrĩ wa Pope Benedict wa 16 rĩrĩ mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona rĩu wambĩrĩirie kwanĩrĩra na Kĩitaliano makiugaga Santo Subito, kuga atĩ Pope Benedict wa 16 atuo mũtheru o rĩo. Thutha wa igongona rĩa mathiko mwĩrĩ wa Benedict ũcoketio thĩinĩ wa kanitha wa St Peter's Basilica kũrĩa ũkũmenyererwo na maguta ma mwanya na thutha ũcio harũkanio ithandũkũ-inĩ rĩngĩ rĩa mũtĩ wa mũtarakwa na gũthikwo rungu rwa kanitha ũyũ harĩa Pope John Paul wa kerĩ athikĩtwo mahĩndĩ make matanaũmbũrio atuĩka mũtheru. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere Pope ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gũthika Pope ũrĩa wamũtigĩire wĩra na igongona rĩa mathiko ma Pope ihinda-inĩ rĩa mĩaka 17 kuma rĩrĩa John Paul wa kerĩ akuire mwaka wa 2005. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwaka wa 2022 nĩ mwaka ũkoretwo na moritũ maingĩ o kuma ihukanio cia ũteti, ng'aragu na mangĩ maingĩ. No rĩu tũingĩra thĩinĩ wa mwaka ũngĩ wa mwaka wa 2023. Mwaka ũyũ ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ we wĩrorerwo Inooro TV. Nĩkĩo tũragũtambũra mũthenya wa ũmũthĩ gĩkwendithĩrie mwaka mwerũ mwega wĩna umithio. Niĩ njĩtagwo Julius Karĩithĩ wa Mũnene.
year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ire iheo ngũrani cia kimataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya harĩ kamũcere kanyamũ kau tũtinangĩtie tugatinangia tutigirire we niwe gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor, kana tuhurira thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Punza Realtors twina a special offer hari broti cia gikiro kia iguru cia 40/80 Mudhara hakuhi na Mudhara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40/80 Mudhara kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima naguo ugiteri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya ku book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithui. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma inoro hwaini kirikanĩtwo na mohoro mangĩ ona ciehanda thaa 3 nigetha mũndũ gwĩtwo wa kũraya twĩre hihi mwena wa Ndaragwa kũrahanaga atĩa mwaka mũkũrũ na mwerũ na kana nĩ ũraĩ tũkuĩire thimũ cia mwena ũcio kana nĩ ũrokire na tũrũgano no nginya ni jamanite na andu afata muno hinde riu riothe koguo tugicemania thaa 3 tutigũkorwo tunyihanyihirwo ni thimo ya itama muthenya wa muthi tucemanie ona ciehanda thaa 3 mutauri tuna njira Shikon Stanley Kinyajui njira Ken wa Kraya ni titagwo Jabi wajao tunane thaa 3. Marua mafauru makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo.
Nimukumenyithio giko kia Fresh wa Goigicero aciarirwo itũra-inĩ rĩa Kahoia Wĩtima mwaka-inĩ wa 1948. Nĩ mũtumia mũtigairĩ Jeffrey Gicero Kaigĩrĩ. Aciari ake marĩ atigairĩ Simon Waweru Mogo na Mĩro Wanjirũ wa Kĩmatho. Nyina wa Faith wa Karĩma Gĩtonga Florence Wanjirũ, mũtigairĩ Patrick Kaigĩrĩ, mũtigairĩ Robert Waweru, Liwel Mutri na Justus Mogo. Mwarĩ wa nyina na Justus Kariuki kana Walker, mũtigairĩ Bernard Gure, James Gĩthogori, Jackson Kehio, Wilson Kenyua na Nancy Gathoni. Nyũmba na arata maracemania Emakra Hotel gũkũ Nairobi, Silent Road Jothaya na gwake mũciĩ kũhoya ũndũmwe na kũbanga mathiko. Mwĩrũ ũkarutwo Lee Funeral Home Nairobi mũthenya wa Jumaa mweri 3 mweri wa January, na mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Wĩtima Ũthaya. Ũthiage thayũ. Fresh wa Goigicero. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Enlaida wa Mũyũkĩbĩra wa Jish Village, Gacuku Sub-Location, Konyi Location, Mathiranyĩrĩ County. Mwarĩ wa atigairĩ Gaitho na Ribona. Mũtumia wa mũtigairĩ Joseph Kĩbĩra nĩ nyina wa Elizabeth wa Gĩthi, Ribona wa Irimũ, George Gĩthaiga, Peter Gaitho, Alice Wanjirũ, John Kahubu, David Bore, Paris Nyagũthiĩ, Moses Mageria na Mĩro wa Ngeci. Mwarĩ wa nyina na Paris Nyagũthiĩ atigairĩ Bore, Gathũmbĩ na Mwago. Nĩ atiga tũcũcũ, tũcũkũrũ na nĩ aretĩtwo maitũ rita rĩa kerĩ. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ thaa 10 hwaĩ-inĩ mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrũ ũkarutwo Outspan Hospital Mortuary Nyĩrĩ wa gatano mweri 3 mweri wa January thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kieni Catholic Church Mũng'etho Konyo thaa 5 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Jish Village. Kama thayũ Enlaida wa Mũyũkĩbĩra. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Retired Assistant Chief Dishon Mũragũri Karenge nĩ wagĩtua Gaturi Murang'a County. Nĩ mwana wa atigairĩ Karengo na Wacuka. Nĩ mũthuri wa Ellen wa Irimũ Mũragũri. Nĩ ithe wa Lucy Wacuka Kamiro, Francis Karengo, Mĩro wa Higa, Monica wa Ngoi, Benedict Rogo, mũtigairĩ Josephat Mũrĩkĩra, Alice Mũthoni, Elizabeth wa Mbũi, mũtigairĩ Hannah Njoki, Benjamin Mwangi, Anthony Thiga na Boniface Waweru. Maceranĩirwo na Veronica wa Ngoi, Elizabeth Mũthoni na mũtigairĩ Gertrude Njoki. Mũrũ wa ithe na Gabriel Wairago na Sarah wa Ngoi. Nĩ mama na guka andũ aingĩ na nĩ eretĩtwo baba rita rĩa kerĩ. Mwĩrũ ũkarutwo Murang'a County Mortuary Jumaa mweri 3 mweri wa January thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Joseph Gĩitwa Catholic thaa 5 rũcinĩ. Thutha ahurũkio gwake Mĩrigi Village. Ũhurũke thayũ Retired Assistant Chief Dishon Mũragũri Karenge. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa John Gige Bogwa kana mwarimũ ararutaga wĩra Garden Motors Kiambu Road. Nĩ mũriũ wa atigairĩ Alvaxad Bogwa Kĩinama na Joyce Wanjiko. Nyina mũnyinyi nĩ Joyce Wanjiko Bogwa. Mũthuri wa Tabitha Nyagũthiĩ, Deputy Principal wa Kaboi Girls. Nĩ ithe wa Joyce Wanjiko, Charles Bogwa Gige na Simon Mũraya Gige. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Mwangi Mũngai Wanjiko, Njoroge Jerry Wambui Wanjiko na angĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Casfat Kiambu mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrũ ũkarutwo Kenyatta University Thika Road mũthenya wa gatano mweri 3 mweri wa January thinacara cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Saragita Orkaraũ Nyandarua County thaa 5 rũcinĩ. 2 Timothy 4:7. Ũkome thayũ John Gige Bogwa. Nĩ
mukomenyithio gikugia Steven Jogi wa Kiari ni ure waruta wira thoko ya Kawangware. Mwana wa mutiri Thomas Kiari Nyaga na Rahabu wa Boko na nyina mukuru Hana Wanjiro ni ithe wa thuo Thomas Kiari na Simon Nyaga. Maceranirwo na Simon Nyaga wa Wagie Market, Saramoahu, David Kinyajui, John Jega wa Dinas Hotel Limuru na Lea Wanjira, Peter Wainaina Buda na Grace Jogi kana wa Bogua wa Mai Mahiu Market. Aithe omwe na Simon Nyaga, Saramoahu, Grace Jogi, Gladys Muthoni, John Jega, Peter Wainaina na Margaret Nyokafi ni mama wa andu aingi. Kuracamanio kwao Mucerere Mai Mahiu. Mwiro karutwo ume funeral home Mai Mahiu mweri 3 mweri wa January thaa 2. Igongona rĩa mathiko rigakorwo kwa Mai Mahiu Hawa Gujiri Naivasha Nakuru County. Thiaga thayo Steven Jogi Kiari. Nimukomenyithio gikugia Peter Kigotho Kiviro ni wa Milimani Court. Ni mwana wa Samo Kiviro na Grace Mwero wa Mungetho Maragwa Ridge. Ni muthuri wa Caroline Nyawira. Ni ithe wa Luigi Kiviro na Lidwina Mwero. Aciranirwo na Esther Waigwe, James Rogo, Simon Mushiri, Regina Wangari, Matthew Maina, Anthony Mwangi, Evelyn Waitherero, Jacinta Jerry na Elias Kiviro. Ni muthoniwe wa Peter Jima na Nancy Wanjiko Akagio. Ni mama we wa ciana nyingi. Kuracamanio kwa muciĩ Maragwa Ridge, Courtyard Hotel Murang'a, Homeland Inn Nairobi na Laikipia Hotel Narok thinacara cia hwaini. Mwiro karutwo Montezuma Kabati muthenya wa Juma mweri 3 mweri wa January thaa 2 rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Mungetho Maragwa Ridge. Peter Kigotho Kiviro uthiage thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Francis Irogo Geshimo ni mwana wa tigaire Stephen Geshimo Itemo na Consolata Jerry Geshimo. Ni muthuri wa Rerida Agnes Wanjiro. Ni ithe wa Vivian Wanjiko, Johnny Duati na Consolata Jerry. Ni guka wa Vanessa Wanjiro na Hortensia Waja. Maciaranirwo na Jeni Kafura Mushane, Emma Mwero Boro, Margaret Wahura Keiro, Nancy Wanjiro Kamau, Aris Metumi Goge na David Mwathi. Ni muthoniwe wa mwarimu John Irogo Kagiri. Mweri ukautwo Murang'a Hospital Mochari, Juma mweri 3 wa Januari thaa 2. Igongona rĩa mathiko rigakorwo kanitha-inĩ wa ICK St Andrews ya Mugwe Church, thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ ya Mugwe Village, Kahuro Sub County, Murang'a. Francis Irogo Geshimo kwa mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Ani Nyambura Mwangi Thuo wa Frecam Agencies and Hafira Springs kiria kionekire mweri wa Januari mwaka uyu. Ni mutumia wa mutigaire Francis Thuo wa Francis Thuo and Partners na uria wari mubunge wa hau kabere wa Kigumo. Ni mwari wa tigaire Javani Ngethe na Harriet Waithera. Ni nyina wa Waithera Fred Ngethe na Jerry. Ni shosho wa Jesse Ngethe. Ni mwari wa nyina na Wanjiro Sapuro, wa Irimo Kamau, wa Jiko Ngai, wa Boi Mushai, Goiri Gethi, Jao Ngethe, Njoroge Ngethe, atigaire Bishi Ngethe na Jerry Keguta. Kuracemanio Sitam Valley Road Church thaa 11 hwaini. Ni gugakorwo na memorial service wa gatano mweri 3 wa Januari, Sitam Woodley Church kwambĩrĩria thaa 7. Mweri ukarutwo ri funeral home Jumamothi mweri 7 wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kiserian Kona Baridi Kajiado kuma thaa 5. Ani Nyambura Mwangi Thuo Roma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Jacinta Muthoni wa Nyaike kana wa Mwaura kiria kionekire mweri 30 wa Dithemba mwaka muthiru. Ni mwana wa tigaire Joel Ngori na Aris Nyokafi kuma itura ria Mathika Mudoro Sublocation Gatundu South District. Arari mutumia wa John wa Nyaike. Ni nyina wa mutigaire Francis Mwaura, Margaret Wangui, Joel Njoroge, Aris